financial assets and financial liabilities. Mathomo maya mare matanyito kũhonokia arutani kuma kũrĩ mĩtego-inĩ ya kuoya ngombo na mũthia kũremwo nĩ kũrĩha mokĩte nĩguo kũmateithĩrĩria kũmenya ũrĩa mũndũ angĩhonokia gĩcunjĩ kĩa mũcara wake, mbeca iria ingĩmũhotithia gwĩka maũndũ mothi wa na mbere. Watu wa Isiolo wamefurahia sana hii mafunzo ambayo tunawapatia ya kuweza kuwasaidia kuwekeza pesa zao. Magĩtongorio nĩ kĩũngano kĩa arũgamĩrĩri ma thukuru cia secondary na sacco ya solution ĩrĩa yoĩkaine ta mwalimu sacco, aigi kĩgĩna, makarani, aruti ma wĩra angĩ thukuru-inĩ cia secondary county-inĩ ya Isiolo maugĩte mathomo ta maya nĩ magĩrĩirwo gũkora gũkũ kaingĩ amu rĩrĩa manyita mũcara wao aingĩ mekoraga makĩũnina na kwaga kwĩguna, na kũngĩ arutani makeingĩria ũnyui-inĩ wa njovi nginya makaremwo nĩ kũthiĩ kĩrathi. Tuko na watu kadhaa kutoka kaunti mzima, pia tuko na watu wa storekeepers, bursars, accounts clerk. Pia tuliweza watu wa solutions sako waliweza kutuelimisha kwa jumla umuhimu ya kuweka pesa ili uweze kuwa na faida baadaye. Mũtaratara wa mathomo maya ũrĩa wambĩrĩirio kaunti-inĩ mariganĩtie ya Meru, arĩa maretete mathomo maya maugĩte nĩ monete umithio amu aingĩ nĩ magarũrĩire na gũcenjia kaimana. Kila mtu akipata pesa iwe yako ama si yako, unafurahia, roho inakuwa mzuri, uso inakuwa mzuri, hata kama hiyo pesa si yako. Especially wale ambao wamekuwa drug addicted, tumeweza kuwaelimisha na tumeona wengi wakiweza kubadilika. Atonya ya mugĩte to arutani tu marabatara mathomo maya amu nĩ nginya ciari na mũndũ wothe wonaga ciringi bado o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.